Nĩ mbica cia CCTV iria cioirwo tarĩki 24 mweri thaa 8 cia muthenya kuria anake eri aria mari nduthi-ini maronekana magithie kugutha ibeti cia atumia marugamite mukira-ini wa barabara kuria mikoro ino irerikana yarathukirie mucinga niguo atumia marekererie ibeti cia thutha uria yacokire kura na nduthi iyo. Ni handugamite hau kibari-ini naiguire mundu urandunya kibeti na tondu hari na andu mari hau ri ni ngicira ni mundu rathaka na ni tondu ndingihiwa muthenya ni ngiciria iguo ndaiguire ni mundu rang'ang'ana na kibeti yakwa na ni arathukia mucinga ni ngitengera ndatengera akindega ngigwa akigutha kibeti riu ni ndoigagira ndigire mbuni ndihotire kuga mbuni tondu ndagwa ndaiguire ruo muno na andu acio matwatakire ithueri matunyitire ithueri o ndagika imwe tondu ndereba athire hari nie nduka-ini nake uyu ari na mucinga agithie hari uyu ungi twari nake koguo twatakirwo o ndagika imwe ithueri tugitunywo ibeti. Kuringana na atumia aria matharikirwo mbere ya matunganite na mutino uyu marokete guthie kiama thutha uria macokire kugera bengi-ini kuria umwe arutire ciringi 150 nake ucio ungi akiruta ciringi 300 thutha uria macokire kuoha thabari ya kuinuka. Ni mbeca iria ndatunyirwo 200 tondu withdrawete 150 na thiini wa bagi yakwa yari na 51 tondu ndari na tundu ndokaga gwika o hindi o hindo ndendaga kuria njikie thimu-ini ndume ndihe indo icio ngiruta mbeca ici ri kwari na indo turari tugure na riu nikio ndarutaga mbeca icio nigetha njuke ndihe mundu uria waitete muthanga na turihe ni kwakorogagwo. Ni wici atumia aya maugite matigite na ciuria nyingi tondu kuringana na mbica cia CCTV mikoro ino ironekana ta yohagiria atumia aya indi kuringana nao gutire mundu merite ni marathie bengi kuruta mbeca ona kana muigana wa mbeca iria marutire. Fikifiki yo ni kufuata yafuatite tukutuki na twaicite kuoguo maturutanire na ithue bengi undu ndirona tari wa bengi tondu hatire handu twarugamire tutuike ni twakionirwo twina mbia gutire mundu twaririe nake akimenya twina mbia ithue tuima bengi tuokire kinya tukutuku. Riu marahoya honge itiganite cia ugitiri tabani uthuthuria muhinyu wa kuhitana na mikoro ino na oho ugitiri ugacirithio mwena ucio na makiria kuona ati atumia aya matharikirwo na kuiyo mathaini ma muthenya tondu ni makionekire uria mekaga ri na wici uria maire ni monekire biu makiia na makithie na makiurara makioneka CCTV evolithiri na ona ithio turi ona yo tondu ni turakiheirwo ri ni ngenda thirikari imoere ikinya tondu ni uru muno na ni ugwati muno mucii na muthenya thia nduthi no nyende magie na license na ikirwo visa na ikirwo system-ini tondu mundu akiia ri no akamenyekaga. Kurerikana ihinda-ini riri abitha borithi a kaunti ya Kiambu ni maikitie ngono mwikwirwo umwe guku mihango ya gucarania no cio ngigithiaga na mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.